Ngai kena ni kuona ati mwirori wa Kameme TV no twathi na mbere kunyitanira nawe aikorwo ni rugendo rwa Naikuru tuguthiaga thaici gakiuga twi haria Naivasha ni kuga ati ni hindi twi gatagati ka ndereti na haha niho ikoragwo ikihiuhira ririkana tutanakorwo tukihumuka tukwaragia uhoro wigie ngundu na wikaro makiria kanya ka njamba njithi tukwaragia na George Wachuri wa Optiven na ona thaici no tuguthi na mbere nake nigetha tukorwo tukigwa makiria na tugitikira gutiri handereti yo ya gukorwo tukimenya miario kiumia giki makiria kuma kuri Wachuri itikira guthi na mbere kunyitanira na ithu Optiven hau toko tukiaria horo gie mundu utwaraga cunje kanini ngenda kuria hari mucara wa mundu kana hari kiria mundu onaga kahinda-ini ka mweri umwe ni gicunje kiriku kegukorwo withi hari wonjorithia kana hari kuigithia hata thini wa sako reke njuge kaingi ni tutaraga andu aya nini ati gacunje kau urega thini wa sako kono uhota gukinya gacunje ga 10 10% kiria koragwo nakio ukaiga thini wa sako miaka igithianga ukorwo wina kigina kinene muno angikorwo ndungihota kuiga gacunje ga 10 ri ndugitinia ga 5% uige haria sako na ndukaige na ihenya iga wetere miaka 3 miaka 4 nigetha gakorwo kari kagina kega ati kagina kau no ukarute hau utengere nyumba ici ciendagio ni ya Optiven cimwa rege milioni 3 kana 4 ri ni ukuiga deposit hau na wajie gukiriho kahora kahora na reke njuge murori witu no njuri atiriri korwo ndiri na sako taru ngirora thiini wa Optiven ni tuheanaga property na marihi ma kahora kahora ni guka uigire thiini wa Optiven o mweri wekagia kanyamu ngethwa haria haria urahota taru ungirora taru ni nyonaga kinya amwe moka wa wici na 5,000 mweri o mweri 5,000 mundu ucio akiri miaka 3 ena ng'undu yake o mweri atari kugieka na icio ni mbeca mundu wothe witumite thiini wa wira wake angihota kumukira thuguri cia ng'undu kana o migunda ngiaria na ritwa ria tukimenyerete ni thuguri ikoragwo na mehia maingi muno tukiaria thiini wa bururi guku ni kuo turia ni mitu ihurite guku niguo mawatho rimwe mahana ta maragia kindu ta grey area turamenya wega hau hathiaga atia njamba njithi ndiri na utauku ucio ni ukiuga muthuri wa miaka 40 na muthuri wa miaka 50 ni karite ho kahinda kanene akona uria maundu magikagwo njamba njithi nigetha ikorwo igitaukwo ni maundu macio kana nigetha hote gwithema na turia nime egukwa igikate reke njuge njamba njithi aikwenda kuigithia thiini wa ng'undu mena kiheo kimwe mahetwo aingi muno ni ugi ni mota guthie mutambo-ini wa internet gukiroranga na ni wega njamba njithi utanoka kugura ng'undu Optiven ukamba ugetia ng'undu yo iku ina title na ukakirora Optiven ule kihana kana kambuni uragura uri kihana tondu kaingi no ugure hari mundu kuria street-ini wona wamuhe mbeca ora aikondu kona ng'undu iyo ndugacokerio mbeca ciaku no ngigura kuri kambuni nene ri gutikiri magoti ndugicu kambuni iyo nigetha gucokerie mbeca na kambuni iyo ukamirora ikoretwo kuo kwa miaka 100 ugacoka ni wega guthie hari uragura ugakinyanga ukona kana kweli mugundo cio wiho wona wiho ugagitia title yaku ugathie kuria kwa migunda riu twina minister mweru uretwo Karone ugakirora kana saci ni njega wathie kuu wona saci ni njega ugetha wakiri ukamwira wakiri nyamu ino ndorera wona kurorera no nginya usaine agreement ndugathie tutengerete kuri ha mbeca usaine agreement nigetha mundu uragurira age default kana age agukuhe ng'undu iyo ri ndukire na agreement ihaniro na ni ni kota kurumirira mbeca ciaku gakenda kuria makirio gitu keri ho njamba njithi muthenya wa muthi kimutugo tukiaria hana gatari handu twatigeire anake kana gikundi mwena wa rume airetu nao ni mari thiini wa horo igi njamba njithi no unduire witu ni wari mumu muno undu-ini wa atumia ukorwo makigwatira migunda maundu ni mathite magicenjagia muno thaici kuri ona mwahu witu nyitire ati wona anje kwigwatira mugunda ucio ni orira tondu he muthuri gwitira kumuhikia kana maundu make ni makuhana uguo hihi no waririe mwena uyu wa iretu tumenye wega twayo kumanyita atia na acio nao magiko makionjorithia atia thiini wa thuguri ino nigetha yakorwo kiriana na unduire witu reke njuge muno thiini wa ugikuyu airetu ni maremagwo ni kugura migunda kana manyumba no riu miaka 5 ithirite ona ithuĩ tuhana Optiven ni tuonete ati airetu ni maragura ng'undu muno gukira anake uguo wewe mwanake wi hau tiogwati tondu reke njuge reke advice anake aitu ono gihikia muiretu kore ena ng'undu ciake 5 kana 10 tiga kumwitigira tondu riu watho ugite atiriri
mundu okaga na kirenda kio na njoke njuge ati riu wathani wacenjirie tene ababa aitu mundu athi akenderia mugunda kirabu akakigurwo gacohi akendia ng'undu muthenya wa umuthi Njuguna na mwiroreri ndungeria mugunda waku mutimie waku ataguthainire atatikirite ati itagwo spousal consent niguo katiba njeru yugite uguo maundu mathite macenjetie uwe mwanake wi hau tiga gwitigira mwiri tondu ni akwira thina broti optivate broti 20 kuri mwanake kana mwiritu uri handu arenda gukorwo akionjorithia na njira gukorwo akiendia theci tukiari horoiye bururi uri hana thuguri ya migunda ni koretwo kiambatana na kiro kinene muno andu aingi makona haha niho aga ukiukiriho niho marikoragwo makirikia kiara mundu agacuna amwe makaingira matari na ugi ucio amwe magathii ku mageciria nio moyo makora machiui mbeca cia ucikorira ari angi matina uhoti wa kibeca tikwenda marenda kwigwatira marenda gukorwo mari haga gatagati ka muberethi uyu mone kana hihi ni maukinyirwo ni gatata kanini kawega uyu acio magiko netagwo broker reke njuge thiini wa migunda kwina biacara nyingi kuri mathia makendia niguo broker ukenderia Optiven ukaheo commission kana ukendia nyumba ya mundu ukaheo commission na wira ucio wa broker ni uingihite muno mataudi mothe ma Kenya na ni wira mwega tondu ni ukiheo commission ya 3% kana 10% na aria broker ile cio ine wega muno kuri imwe ciko cienjaga muno no kuri turia neme ningi tuthiaga hau thini wa thuguri iyo makendia ngundu itari ciao kana makendia na ciene uguo inywe jamba njithe mungere kuingira thiini wa biacara iyo leke tutuike andu akwihokwo ati wona wera mundu wera George wa Shield na mugunda hana leke akorwo mugunda ucio niguo cio na umwire uma nigetha andu makoma igu trust na andu magu trust wene uririaga ndwina mugunda waku urethaga mugunda na muguri na wethondeka biacara kwa undu uri ungi jamba njithe nyenda igika kaingi muno ni ndirona makinyitana makagura gacunji magakigayania na magakiendia no marathondeka mbeca njega mundu akamukagura mwege kindu kinene mwege kundi ngimagura ika 10 mugathie kuri account mugakirenganga mugakenderia rikio ukona mundu ni mwagayana tubeca twega no njambe yo njithi no ndege kuhura ngeta waciuri riu ndenda tukorwo twicenjeria mwerekera wa miari itu muthenya wa muthi handu hakwira njamba iria kiria hiyo ni gwika na kiria tagio ni gwika enda kurika thini wa iratu ciaku ngoro ngimenya we wanjirie niki thini wa thuguri ino hari thuguri ingi nyingi ugiathurire magutha maku na kuria wahotanire ngetha mundu uria wi haria nja akorwo agithoma kumana na rugano rwaku reke njuge thini wa biacara ciothe gutiri biacara itari miabato na mikuruko na njuge hana ta George wa Shiuri ni ndutire biacara nyingi muno makiria biacara 15 na ciothe ikagwa uguo ino ya migunda yari biacara ya 16 na muthenya uria ndakirikire thini wa migunda ndambire kubatithio ngigura mugunda utari mwega na ngite milioni 5 na hindi ndakorwo ndatiga wira uguo watiga wira wina mwihoko ni ukurika thini wa thuguri ino wanyita milioni 5 ndakigoreka ngithie biacara kana ni cia ngombo handu ndi mundu wa usivaga ngiruta wira ndasivaga 10% uguo ngitiga wira ndamenyaga atiriri na tubeca twa milioni icio nicikona kodi na ndamenyaga ndari ha deposit nikuhota kuona mugunda no gikiona mugunda ngiona ni mwega na nguciendia kire mundu mugi muno tondu ndiamenyaga title ni ndagwo igiri hana-ine na ndari ha mbeca icio ri ndacokire kumenya ati mugunda ucio ndwari mutheru na ndramamenyire ni bengi ndathie gwika kira gitagwo top up nigetha gikombe uimbiririe nigetha ukigure mugunda na mbeca cikiura na ikiura na andu acio makiura ndiamonire na ngikondi na thina muno kahinda ka mwaka mugima ngihinga wabici ngikorwo ndirona ndire wira na ngiciria kwa apply wira ringi wa apply ona utire regret na maisha mari maritu muno na karugano kau ni karugano heanaga ngaigua ona ni ndoro ni hinya no agerire hinda itu muno no thutha mwaka ucio mweri ni ndageririe ringi njithe wira no ngiciria reke njoke kuo ringi na ndacoka kuo ni ndarikirie kumenya ati no nginya ngoro ndi muogo hanini ati tokuona mundu twara kwenderia kana ina kwa bishika nini ugeciria we mwene mugunda na gute kwa mbeca icio ni kwa njokirie thutha muno no ngai akirio mwega tondu no ndagicokire ngiriuka na nigetha ndiuke ndambire kutawira wa broker ngenderia mundu ngaheo commission na ni ndathire ngithondeka relationship na mundu umwe akinjira ndiha kacunji kanini ika 5
wedi na mĩeri 3 na Ngai agĩteithia mũgũnda ũcio tũkĩendia na ihenya rĩu ho niho twanjĩrĩirie ningĩ biacara ĩyo ya gũcokeria biacara na Ngai nĩ mwega tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tutikiga gute here and there rimwe na rimwe ona tuhana kambuni rimwe ni uguthii ukenderio ni mundu ugakora mundu ucio ti mwega ugacokia mbeca cia andu no ni wega tondu Ngai na tuteithĩtie miaka iyo turutite wira gutirĩ kiundu kinene giukite ati gia gutucokia nathi na turakihoya tumemenyire tuigugiuka ngakienda kuria mucio ni mwena uria wina ruo hauna ni haria tungiuga tiga gutiri tathekagwo icio ni iria cigutuma ngoro ikaigwa kaundu no he haria wakinyire ukiona nanga Ngai nĩ andathimĩte reke njuge ũrĩa tũkirutaga mawĩra macio ma kwendia ng'ũndũ rĩ nĩ twahotire kwaria na bengi nĩgetha tũgĩe na relationship na rĩu bengi ĩgatũfinancaga kana ĩgatũheaga mbeca cia kũgũra mĩgũnda ĩrĩa na cia gwĩkĩra mabara na maũndũ marĩa mangĩ na twakĩheo rũni rũu rĩ tũgakĩrĩha noguo nĩguo njĩraga andũ aingĩ atĩ wona waheo rũni rĩha tugacoka nao customer itu ri tukamera guria kuhana okorwo taito ni gucererwo tukamera ni gucererwo twamana turekira bara tugagikira bara riu customer magathie matuhete gitio na makarikia kugura kuma kuri Optiven na reke tuge ati miaka we thirite ni tukoretwo tukiheo iheo nyingi kuri twaheirwo top 100 mwaka urathire twaheo iheo ni ndirona hena ndiugaga gucita ngerenwa kana ikombe ni ngerenwa ici nacio ni ciaki riu ino emwe twaheirwo ngerenwa ya kwirwo ati kambuni ya Optiven niyo iheaga andu a wira environment ĩrĩa njega mũno nicio etagwo HR practices ino tio gwiciria ino ni outstanding innovation ni weno ati mundu andwera Optiven matigwa guthia handu hangi tondu tumatiritaga wega mishara miega maundu mega na tukihongera no thini wa Kenya ino ĩngĩ nayo ni horo wa maundu maria meru mokaga netagwo innovations turakiheo iyo riu uria twikaga maundu ati ni tukuhota kuruta undu mweru ugukenia customer riu turakiheno ni to the award given to Optiven in recognition of the outstanding innovation gwika maundu meru na mwaka ucio gwicira kiri mwega na tureciria 2018 no tukihengere na iheo ici ciothe kana ngerenwa ici ni undu wa uteithio wa customer itu na aruti a wira aria marutaga wira Optiven tondu amwe na ni ugikungira na ndio mena wira ucio mwega muno aya ngakenda kuria tiriri njamba njithi citwaria muthenya wa muthi nicio ciri ngumo ya ukorona meciria macio magwiciria nja wa ithanduku ukiuga outside the box na nio makoma ikinyaria mauta maya ndona ha outstanding innovation no kaingĩ wa mathikĩrĩria ni mari mihinga maingi muno ĩrĩa ikoragwo ikigiria makoma makinyaniria maundu maria mendaga hihi no tuge kana no twaririe horo igie uria mundu agikorwo akihota kuhurana na mihinga ĩno nigetha ona thutha wa maundu macio mothe akaina rwimbo rwa utori reke njuge njamba njithi ronda guku gwitu thini wa Optiven andu aingi muno a wira ni njamba njithi na reme na hauja ungetha mihinga ĩno ndigakuhinge muno ni wega muno kwamba kwĩtĩkia itagwo self worth kwĩtĩkia na wĩyende ati undu uri othe ureka ukamenya ati gutiri undu njamba njithi itangika wa keri tiga kwĩringathania na andu aria angi gwi compare na andu aria angi ugai njuguna ri ena kanyama kanie ndire wona we compare ni ukorwo ugicoka nathi wakatatu no njire njamba njithi ati uria we watua gwika hana njugwire etagwo ya njamba uthie fiu na focus iyo nigetha undu ucio ureka okorwo ni uhoro wa ICT okorwo ni uhoro wa biashara tiga kurora na mwena hana cimba ire ithia kuhita unengiona zebura kionje ingimiruma iroraga haria maitho mari kinye kamenyita riu ni njamba njithi ndukaigua tu kwina ngamburi utengere uigue kwina kundu kuri na mbeca nyingi utengere okorwo witikitie we artist rumirira ini iyo na umirira ini iyo wi njamba njithi ni kuona umithio njamba njithi ici kwaya gukorwo thaa ici nie ndataha kĩrĩa ingĩhota no mende gukorwo makimenyana nawe kana mende kumenya uruti wĩra wa kambuni ya Optiven ona ningĩ to njamba njithi ona mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa harĩa ũratwĩra thĩinĩ wa Kameme no ende gukorwo agĩkuruhanio na kambuni ĩno hihi no ũrore kamĩrĩria umere mangĩenda kũrĩa mangĩcemania nawe reke njuge ũngĩenda kũmenya ũhoro wa Optiven tũrĩ gũkũ Barclays Plaza 14th floor Nairobi ya gatagatĩ kana Kitengela twĩ harĩa UCOS tondũ hetagwo Optiven Construction na ungenda wewe wi nja ya bururi no igire mutambo-ini ni ngoragwo ngika nyamu cietagwo blogs na blog yakwa ni www.georgewashil.com no uthie hau na wone video Optiven Kenya wone video ciru cia motivation na ni twendete andu na ni ngoragwo na igomano cia motivation na no uhote guthie hau thini wa rurenda na twandikire email makoro makinyitanira na inyui wacuri tukiaria hindi ya njukire haha ni ngurire hindi ngi ndikenda tucemani haha ndena tuthie kuria thiini
hihi ndenda o na njira ya kiriro nigetha nguririkanagia ni tugire tugathi handu ha atugire tukana tuthiko wici hindi ingi njuguna wangaona woka no tuthie thiini wa kuria twendagia ngundu hari ngundu imwe turendia njega muno etagwo Victory Gardens Phase 4 ina thitima ina mai ina mabarabara kwina nyumba twakite already twathie kuu nigetha njamba njithi tumihe offer ati no yuke thiini wa Optiven igie na ka offer kega irihage o kahora tondu ni turiragira njamba njithi nigetha nacio cigie na indo njamba njithi jeshi kana andu akona niguo ngumita muthenya wa muthi mutingihura na mwaki kwa maundu maria ndakorwo ngimwira na ndamwira ati nama hindi iyo ingi muthi ta igire cia red ni the red team icio ngacururia njikire kindu ta overall nyingire okuria thiini turore kutrelo kuhana atia mwiri wa Kameme TV ndugetikire kwenyenya mitambo ikaro hau tondu maria tutigitie nimo maingi na nimo mega.